taũni-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mũno taũni nene ya Kenya Nairobi nĩ kĩmamo kĩa andũ aingĩ kũrika kuona kwa gwo kaimana thutha-inĩ mũndũ aingĩrire oro wega taũni akarigĩrĩria na kwanĩrĩrwo tabarĩra-inĩ ya wathire kũ. Peter Jaraba nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũngiuga orĩire gũkũ andũ-inĩ. Ũyũ nĩ wa kuma mwena wa Kĩrere, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Kuma aingĩre taũni ndainũkaga na kũrehe hahũ nene angĩkorwo nĩkũ athire. Andũ mokĩte athire kũ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwana wakwa orire wĩtagwo Peter Jaraba na orire taũni ya Nairobi na aikara kũrĩ Dodora Kayole. No mbere kũu nĩ kwaikaraga no kũrĩa arutaga endagia macuka nĩ Shauri Moyo. Shauri Moyo nĩ itũra rĩake rĩrĩa aikarĩte mũno. Hwainĩ akainũka Kayole. Wĩra oka Shauri Moyo na kuma mũĩta Vita. No etagwo Peter Jaraba. Na kwarĩ mwaka wa 1000 na 2013 nĩguo orire tũkwĩjo gwĩka kĩgeranio. Na ndathiĩte kuo na Shauri Moyo o hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩtanekwo na kĩgeranio tũkĩrana nake na tũkĩaria nake akĩnjĩra nĩagoka mweri wena mweri 20. Tũkĩaria nake akĩnjĩra nĩagoka mweri wena mweri 20. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo tũcokire kwaranĩria. Aciarĩtwo rĩrĩa thirikari yageragia kwarũrwo Kĩrema. Niĩ hau nĩho itoĩ nĩrĩ tondũ thirikari aciarirwo hĩndĩ ĩyo thirikari yagarũra Kĩrema ihinda rĩu. Mĩhang'o ya kũmwetha ndĩrĩ arehe umithio oro wothe. Nĩguo aikaria tokĩte ngĩthiĩ kũmwetha kũrĩa Shauri Moyo ngĩrwo nĩoneka kũu arata ake nĩmamuona nake kũu Shauri Moyo ataraigua mwĩrĩ wega na makĩnjĩra njikũrũke kũu ndĩmũgĩre. No ndathiĩ Kayole ũrĩa wa marĩ nake nĩwe wanjĩrire tuma nake na cibita ndagaga gũka haha handũ hatumagĩrwo iratũ o hwainĩ gũtirĩigua atageraga hau. Bundi wetagwo mamwĩtaga kĩrĩa Rasta. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndathire kuo hwainĩ ũcio mũthenya ũrĩa nderwo thiĩ tũgĩikara kuo nginya mathaa ma hwainĩ na ndaigana kũgera ho na manjĩraga o mũthenya Vita gũtirĩigua atangĩgera hau. Tũgĩtinda tũikarĩte tũmetereire na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini no ũcio ndarĩ wĩra niĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Tũkĩmweterera ngĩroka kuo ningĩ mũthenya ũngĩ tũkĩmweterera mũthenya ũngĩ ndaigana gũka o hau tũrĩ manjĩra no makoke. Rĩu nĩguo tuonire rĩu ndiciathira thikũ 3 nĩguo ndathire riboti ya borithi ya Kayole ngĩhũra riboti na ngiuga ũrĩa ekĩte tũgĩthiĩ nyũmba gwake kũrĩa aikaraga tũkora indo ciake nyũmba iria okuo gũtirĩ kĩndũ athengetie. Kuma hĩndĩ 2013 tũtiacokire kũigua ũhoro wake kana kũmuona ona tũtiamenyire kũrĩa acokire gũthiĩ ona hau ndacokire ona hau arata ake ndacokire gũka hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtire tũmwethaga o tũragĩrĩria harĩa angĩoneka na gũtirĩ mũndũ acokire kũmuona ona arĩa mandehagĩra riboti atĩ nĩmamuonaga matiacokire kũmuona onake matiacokire gũkorana nake. Mahinda oro ũrĩa marathonga noguo nyota wa kuonwo nĩ andũ ake ũramang'arĩra. Mwana no nginya mũmwethe ona ũngĩkorwo na twana tũingĩ no nginya wethe kana gaku ona ũngĩkorwo na 15 kamwe kore no nginya ũngĩigua wĩna thĩna ngoro yaku. Ngoro itũ nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũno tondũ nĩ tũkoragwo ona rĩrĩa thiĩte Nairobi thiaga ongeroraga mĩkĩra ngona ta ndĩramwona no ngona tiwe. Kwoguo rĩrĩa mwana waku ũrĩte ndũkenaga ũiguaga wĩna kĩeha na ndũrĩaga ũkahuna. Kwoguo angĩcoka mũciĩ no tũigue tũkenete. Ndĩramaya tũrĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete na tondũ gũtirĩ ũndũ weke wamũrakarĩtie kana kĩrĩa kĩngĩ no nyende kũmuona tondũ arĩ mwana wakwa no nyende akorwo mũciĩ gũkũ. Nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũmwetha mũno tondũ gũtirĩ twekĩte tũtiahĩtanĩtie gũtirĩ ũndũ ekĩte ũngiuga atĩ athire nĩ kĩna gĩatũmire athiĩ ona gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake gũkũ kana ũũ athire ũguo ũtangĩmenya nĩ atĩa.
na ndari gwikoekete gigituka no ehithe. Njaramba wa mbere ndingiuga ni mwana wekoragwo na thina na mundu na ukana nau. Wa mbere ni mwana mukeni muno. Ona nire tuonana nake twaragia tukenaniire ta mwana na nyina, no ni ndi tatawe. Na ni mundu wari socio na andu othe, ndari thina na mwana kana mundu mugima. Ari mwana mwega muno. Riria ainukaga giakoragwo kiri gikeno kuri andu othe. No riria othe twacemanagia nake ona Nairobi iyo, ni ndingiuga thina ndonaga naguo kana uru wa mundu, na ndakaingi twacemania kanjia muci andu mahana atia, ani gakimwira tugakenanira ta mwana na tatawe. No ria muico niguo ndaiguire muru wa maitu akiuga ni aretirwo Njaramba, akitirwo Njaramba toguo atariria. Na ngeigua ndaroka, na ngeigua ndarona. Uguo nani tondu ri mahinda ndirathia Nairobi. Ingirathire Nairobi na ndiraria ma. Ni ndathiaga ngarora mikira uguo kana no njemanie nake. Atwire guku ari mwana mwega atari na maundu maingi. Na githoma ari ke githoma ari ke iri ni kumara aumagarire athi agathukome. Na auma athi athukuma aikara o thutha aikarita muno ni ciumia igiri. Aikara ciumia igiri githira akainuka. O ciumia igiri igithira akorwo guku. Aikarita muno gata ciumia ithatu. Koguo ni oka maita maingi muno. Utire higo atoka guku. Na utire ndu ona umwe tungiuga atiriri nikio yatumire arega gucoka. Ona utire mundu we kira yatumire arega gucoka kuinuka. Ona akenagirwo muno. Ona akenagirwo ni mundu wothe ri okite. Tondu ndagero managiria guka korwo ndondagio gikeno. Ndu agĩokire ita mbere ya kero ni ndaroni iko ndu guthia ngiathire. No maita macio mothe nginya guka nigetha njoka. No kuona ndu ndathitha kumwetha Shauri mona ngimuona. Na kija dirikana kwa mwecigana no dirikana iria njirite mweri wena mweri 20 ndi agoka. Mwiciragiria niki kigiragia ainuke kana auge na kuria aturaga? Ni hakiri ciakwa ikijira ni ura mundu athia tauni akona to niona ndarona mawega ri no athenge maitho-ini andu no akora akiona kwiaga yani kuona tatare ekwimena tondu cirite athie tauni ri ni agukana indo kana ni guthukuma akoragwo mutheru riu akona atiri ndathie kuria ri na niguo hana ri andu ari mekumena na ndathire guthukuma riu koguo ri nyona atari ke utumi kegiragia ainuke tondu ni agire urendaga. Ohoro wa kura njiciragia atiriri hakwa eciragia ni urani oguo baba oiga uria mundu angithie ni ekuona mawega akona ndarona mawega akageria gwetha tubeca twa kuinuka akaga akona guinuka kuria moko matheri itari mwega andu mone ta akona ta andu mekurakara ni undu wake no ithuĩ tutire na kumenya ona korwo katari guo tai ki kana ki niguo tungikena muno. Riu hau tuonaga toraga otorire ni undu wa gitumi kiu kuona ikari okuria nginya riria akenyitirira kinduke. Mena mwihoko ni egucoka na mucii thutha wa tabarira ino. Thamiri ciakwa ri nie ni nyonaga ari o muoyo itinyonagia gikuo. Mwanake ucio ni mweru magego na mumothe ni mwanake muraihu kungira no nwe munini no ungimuona nginya kumuyaririe ni ukuona face ni roka ikenda kuhana muci ugo ungithio muone ugo ndungirigwo niwe ona mundu ni agicokagia maitho na muci ona ungenina miaka 3 no riwe ni muikarangu na ni arambicwo muci ni ithu nginya aciari tungicokeria Ngai ngatho tondu ni mawiko ma Ngai na tumukenere tondu ni mwana witu. Ici nicio ciugo cirendwo iturekanie nginya kuria Peter Njaramba ari. Nigwera kwaria na Njaramba ta mwana wakwa. No athire na kiria tumire athie utire mundu uwi. Na no nyende muno ucoke nigetha ngoro citu cikare na thayo na cikare ina gikeno. Tondu kuma wathi gutire mundu ukoragwo na gikeno uria gwiciria ciragia oro waku. Ni nguguthaitha hari uri ucoke mucii kana utumenyithie na njira yothe hari uri. Ona kondu gucoka utwire wi thayo tukuiganira na ni ngaigua ndigenete ingeigua ni uraria kana menye hari uri. Bata muno ni kumenya wiho na wiha
Ũngĩona thimũ tondũ nĩciokire no twarie na thimũ kana onjera yothe ũngĩra gũka na mũno makĩria kono ũka mũciĩ nĩguo mũno makĩria tũngĩra gũkuona gũkũ mũciĩ nĩgetha tũkenanĩre nawe. Njaramba wĩta mwana wakwa harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũnjigue ndĩ mamu wanyu ndagĩtagwo Wanjikũ Nancy Wanjikũ, na rĩu harĩa ũrĩ Njaramba ũririkane nĩtũrakwenda gũkũ mũciĩ na nĩtũkwendete no ũke wĩna ũmĩrĩru atĩ nginya mũrũ wa nyũkwa marĩ o haha, nginya tataguo marĩ o haha, nginya andũ othe marĩ o haha, nginya Paulo arĩa wakoragwo nao Kaero marĩ o haha, koguo nĩmakwendete. Maroiga ũngĩkorwo nĩwe woka ũguo ndagĩka ĩyo nĩmangĩakena mũno magĩgũkũngũĩra. Harĩa ũrĩ nĩtwagwĩta ũke na ũcoke mũciĩ nĩtũgwetereire. Peter Njaramba kuma mwena wa Kirere, Kigumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu. Ndũrabatara kwarĩrio na njĩra ĩngĩ orotiga ĩyo waigua andũ anyu na arĩa makũĩ nĩmagwetereire mũno ũcoke na mũciĩ. Wathire kũ Peter Njaramba?